ndirenda andu a mbere makagunĩka na ndathima ũguo weheretie kĩama mũndũ ũrĩa ũrarũĩrwo rĩ surprisingly nĩ ta andũ othe thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ta marenda gũthondeka by election within a by election tondũ ndirona andũ makĩambĩrĩria kũgucanĩria MCA wa ward ĩtagwo Mũminji ĩtagwo Newton Karish na nĩ mũini mambĩrĩirie kũmũgucanĩria no Kindiki aroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa monanĩtie ta marenda tigiti wa UDA nĩ andũ anana nĩ andũ anana cio nĩo monanĩtie na auga thirikari na nikio ndiranyitana na Harun anga nĩ araria mũno na in the process ya kwaria mũno agatemba akifungua kura ya 10 tondũ hau araugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ makoya mũndũ ũmwe na mũndũ ũcio ũmwe nĩ wokarirũkia tigiti wa UDA acio angĩ mũgwanja nĩ magetherwo wĩra thirikari-inĩ atumia maigugo makaga na nĩguo twĩna ciana citũ ciathomire na nĩ ciagire mawĩra Kindiki ndũcihutithio handũ thirikari-inĩ nowe aroiga ateti nĩo mekwambĩrĩria nĩgetha kĩarĩke wega hau thĩinĩ wa political competition atete tuothe tondũ mwena wa mũng'ethanĩro ũngĩiyũkia mĩario ĩyo yake no ĩmĩhũthĩre gũthondeka gĩthurano kĩu ũru mũno na no gĩthũkĩre thirikari ĩndĩ harĩa ndĩrona Kindiki agĩtera nĩkĩo ndĩrakwĩra mĩario yake ĩrambire kĩondo kĩu ũru mũno nĩ tondũ nona stretch ĩyo ya kĩrĩma mwena ũcio Tharaka Nithi Embu andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a Embu andũ acio makoragwo na a complicated history na in fact gatagatĩ-inĩ kao enyewe mũndũ ũmwe angĩthoga gĩũthi kĩu nĩ kĩharagana nona rĩmwe nginya nĩ marũaga magacinana na makaingatana na makahamũrithania tondũ nĩ ũteti wendaga gũbacĩrĩrwo na hau nĩho Kindiki aratereire mbaũ ndanabacĩrĩra tondũ nona aumĩte mwena ũcio na nĩ Mũtharaka nĩ angĩrathire hau no bacĩrĩri wa mwanya akĩmenyaga ndĩrathiĩ kwarĩria andũ nĩ ta andũ a rũrĩrĩ rũngĩ ũguo gĩthurano gĩkĩ ũrĩa kĩhana na Kindiki aroiga atĩrĩrĩ nĩwe ũgũtongoria campaign cia UDA gĩturwa gĩkĩ rĩ ngĩcokeria kiugo haha nĩo anja yaku ĩrĩ this is the defining moment ya Professor Abraham Kithure Kindiki President William Ruto rĩ nĩ andũ amwe matimenyaga ũteti wa UDA na ũrĩa harĩa akinyire ha gũcagũra running mate President William Ruto atuire running mate wake nĩ Rigathĩ Gachagua thutha wa gĩthurano gĩa Kĩambaa ona ũrĩa athondeka gĩthurano kĩu na mahotana ũguo Professor Abraham Kithure Kindiki rũciũ rwake ũteti-inĩ rũgatuithanio nĩ moimĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũmbunge kia Mbeere North UDA yahotana gũtirĩ mũndũ ũkaria kĩrĩma gĩkĩ gũkĩra Kindiki UDA yahotwo Professor Abraham Kithure Kindiki akire forever na twambĩrĩria kũmwandĩkĩra ĩtagwo obituary ya ũteti twambĩrĩria political oblivion aya reke tũcoke Shesheni hakuhĩ nawe.